Ni waku ni Mohoro ga kunyita ugeni umuthi gatano ga kiumia tariki ni 23 mweri ni wa gathathanwa. Reke tobe tumurike matemo ma maria mari thiini wa mohoro-ini maitu. So watu ya media karibuni kwa hii Kenya mpya. Tutazoeana pole pole. Mnatugonga hapa kidogo, tunagonga nyinyi saa 8. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua kwira nyumba cia mohoro gutiri undu monete na meharirie kurungwo guku akiuria atongoria runake manyitanire na minister wa Iganda Moses Kuria gutigirira nyumba cia mohoro ire na uigiririki. Ruhonge rwa guthurima waki wa nyumba NCA kuga ni rugucabithia maritwa ma kambuni cia waki iria irugamitio gutwarithia na mbere mihango yacio thutha wa mitino ya nyumba kumomoka kuongerereka. Bururi wa Kenya kunyitanira na thĩ yothe gukungwira atumia ndigwa guku aingi ao magitariria minyamariko iria makoretwo makigerera thutha wa gutigwo ni athuri ao. Na ikundi cia gutetera ihoto cia muingi gutetia thirikari ikiuga mawoni mao megie mutaratara wa watho wa kigina matiakuruhanirio ona hanini. Ni jitago gathoni wa ng'ang'a twina nyambura wa musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Tukiambiriria mohoro maitu, munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni uritie atongoria manyitanire kumurika nyumba cia mohoro iria iregenyukite na itarathingata uigiririki wira-ini wacio. Akieria hindi ya kuhumbo thumbi kwa arutwo a University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja county-ini ya Kiambu, Rigathi ni ateteire minister wa Iganda na wonjoria Moses Kuria akiuga arokirirwo ni undu wa kuria nyumba cia mohoro ikorwo na uigiririki. Munini wa mutongoria wa bururi Rigathi Gachagua ni athiete na mbere na gukirira nyumba cia mohoro ni kiraugite ni wagi wa uigiririki riria nyumba ici irarekereria riboti ciegie thirikari na atongoria matiganite. This is a new world. So watu ya media karibuni kwa hii Kenya mpya. Tutazoeana pole pole. Akiaria thukuru-ini wa University wa Jomo Kenyatta mwena wa Juja county-ini ya Kiambu hĩndĩ igongona rĩa kuhumbwo thũmbĩ kwa arutwo arĩa marĩkĩtie mathomo mao, Gachagua nĩ orĩtie atongoria matiganĩte manyitanĩre gũthing'ĩrĩria nyũmba cia mohoro ithingate kĩhoto na waragania wĩra-inĩ wacio. We want to ask leaders in this country to join Moses Kuria to hold the press to account. They must be accountable for what they write and what they say. And if they write lies, they must be countered with facts. Agitetera minister wa Iganda na wonjoria Moses Kuria uria ukoretwo agiukirirwo na njira nene thutha wake gukumuthurana na nyumba imwe ya mohoro guku bururi-ini. Gachagua ugite mahĩtia ma Kuria ni kwaria maundu uria nyumba cia mohoro itarenda, no giki ni kiambiriria ngwaci nyingi. Moses Kuria ameuliza nyinyi maswali 3 tu. You are all over, you are crying. You have seen nothing. There is nobody who is immune to accountability. Everybody must be accountable for your actions. Gachagua ni ongereire kuga kwa ihinda iraya nyumba cia mohoro ikoretwo igiukirira atongoria na ndeto cia maheni itekurio, no riu ni nginyagio nacio cikamurikagwo riria ciaregenyuka. And I'm so happy the way the media has reacted to criticism. It's good you are feeling the way we feel. You have been hitting us left, right and center. Nobody has ever held you to account. Oho Gachagua ni oritie ruhonge rwa magoti ruthingatage mateta ma atongoria a giuteti makiria hindi iria atongoria mathitanga nyumba cia mohoro tore igoti riragiririe minister Kuria guthie na mbere kwaria ciegie nyumba iyo ya mohoro. And the same way the courts have been persuaded to gag Moses Kuria from holding the press to account. I want the same courts, when leaders go to court and ask them to restrain the media
from criticizing leaders, the same courts must give same orders so that we are fair. We must have equity and fairness. Kwa ihinda thirikari ikoretwo ikionekana terokirira nyumba cia mohoro kurumirira mĩario ya kuria thutha wa nyumba ĩmwe ya mohoro gwĩkĩra nganja kana watho nĩ wathingatirwo hĩndĩ ya ũgũri wa maguta ma kũruga kuma nja wa bũrũri kũgerera kambuni ya thirikari ya Kenya National Trading Corporation. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. Atongoria thĩinĩ wa ngwatanĩro ya mũng'ethanĩro ya Azimio la Umoja nĩ manĩrĩirie gũthiĩ igoti-inĩ kiumia gĩũkĩte nĩguo kũregana na mũtaratara wa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrahetũkirio nĩ mbunge ya bũrũri kiumia-inĩ gĩkĩ. Matongoretio nĩ gavana wa Siaya James Orengo na mũmbunge wa Rarieda Otiende Amolo. Atongoria aya maugĩte megũthiĩ igoti-inĩ nĩguo rĩtuithanie wagĩrĩru na ũigĩrĩrĩku wa watho ũyũ ũrahetũkirio nĩ mbunge, na rĩu wetereirio gwĩkĩrwo kĩrore nĩ mũtongoria wa bũrũri ũtuĩke watho. It is not the end of the road yet. We still have two more options. The first option we have, and we are exploring it, is the option of testing the legality and the legitimacy of that finance bill in court. We are already in court. I was there yesterday. We are back again there on Monday, and the court will tell us whether that finance bill is legitimate and legal or not. So those who are celebrating, they better withhold their celebration. But beyond court, because the court also only exercises delegated authority from the people, the ultimate say lies with the people. And that is why yesterday our principals, through Her Excellency Martha Karua, announced that on Tuesday the 7th, we are going to Kamukunji grounds. We are going to consult the people of Kenya to tell us where to go and what to do. If you meet any MP who was elected in ODM or Azimio, and then later on behaves differently, you cannot be ODM and people are taking a vote in the National Assembly. That is when you are showing your true faith and belief in your party. And you're a party member of ODM. And we are talking about ODM because our friends from Ukambani have done very well. Even our friends from Luhyaland have done very well. Walisema ya kwamba wana support hustlers, that to support the bottom up economy. Nilikuwa naambia watu bottom up inamaanisha iba pesa kutoka kwa mtu ambaye aliye chini, peleka juu na hiyo pesa idisappear. Ateteri a ihoto cia ũmũndũ rungu rwa gĩkundi kĩa Okoa Uchumi nĩ mokĩrĩire thirikari igũrũ wa kĩrĩa maugĩte nĩ kwagararwo ona thengia ya kũheana mawoni ma kwendekithia mogarũrũku watho-inĩ wa kĩgĩna ũrĩa ũrahetũkirio nĩ mbunge. Ateteri aya maugĩte matigũthing'ĩrĩria gwetha kĩhonia kĩa ũrĩa ngarama ya mũtũrĩre ĩkũgwa, makiuga megũthiĩ na mbere na gũthathaũrĩra mũingĩ moritũ marĩa makumana na kũhetũkio kwa watho ũyũ ũrĩa wetereirwo gwĩkĩrwo kĩrore nĩ President William Ruto ndagĩka o yothe. Mohoro wa Ndung'u na riboti ĩno. Gĩcunjĩ kĩa 118 nginya 19 gĩa gatiba nĩ gĩtarĩirie mahinya marĩa Kenya marĩ namo harĩ kũrũnga mĩtaratara ĩrĩa thirikari ĩrendekithia, wa mbere arĩ kũheana mawoni ma ũrĩa mangĩenda. Arĩho thikũ nini kuma mbunge 188 mahĩtũkie mendekithia mawatho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Ateteri aya ihoto cia ũmũndũ maugĩte thengia yao kwambĩka cira mbunge-inĩ mbere ya kamĩtĩ ya kĩgĩna. Mawoni mao matinekĩrĩrwo rĩu makiuga matigũtigithĩria gũtaũrĩra mũingĩ mbĩgĩga ĩrĩa ĩrĩ mbere. Petition ni twageririe gũpetition bunge na tithwe ni mwananchi agipetition o mwananchi mbunge wake, ni turageragia kumera uria tungienda matu represent no ni kuragithire uria kurathire. Petition iyo wengi no twageretio kuga maundu marorwo wega, mbeca cia bururi ihuthirwo wega, turore corruption na tutige ku overtax mu Kenya. Riu ngwiciria no tugeririe riu petition tukiona kana president
ni agugituthikiriria. Bunge nĩ yamũkĩrire makĩria ma mawoni 1,000 kuma honge itiganĩte megiĩ mendekithia marĩa marĩ watho-inĩ ũyũ, gĩcunjĩ kĩnene gĩkĩregana na nyongerera ya igoti rĩa maguta kuma gĩcunjĩ kĩa 8 nginya 16, ona iruta rĩa waki wa nyũmba cia raithi. So these proposals have already gone through. I think the task at hand now is to ensure that once this has been assented to and the revenue is already being collected, the taxes are being collected, then I think it's for us to ensure that we still hold government accountable. Hii maoni ilitolewa na matajiri. Sisi hatukuletewa hapa mambo ya kuulizwa maswali ya hii mnasema hapa ati kuna financial bill, sijui ni finance bill. Hakuna mtu hapa alikuja kuulizwa swali. Gikundi gĩkĩ kiugĩte mũtaratara wa ũngania wa igoti ũbatiĩ gwĩkĩrĩra ũigananu, ĩndĩ kwa ihinda rĩrĩa arĩa marĩ na mũcara wa mũico wa mweri nĩo makuithĩtio mũrigo mũnene. Nĩ ĩrahinyĩrĩria mũno mũndũ ũrĩa wĩna payslip. Rĩu nĩ nĩkarĩte ona tifandi atĩ mũndũ arĩcokagĩrio. Rĩu tũgakĩona nĩ kũrĩ andũ mararuta igoti makĩria ya arĩa angĩ, na hau niho issue imwe iria turareganaga nayo nĩ ũndũ wa hau. Akenya matiganĩte onao nĩ monanĩtie kwaga mwĩhoko na mendekithia maya. Leo akijenga affordable house atajengea maskini matajiri. Sisi tutaondoka. Ile amejenga park roads, ile Uhuru alituambia juzi hapa, sijui ilikuwa inaitwa boma yao. Boma yao ni ya nani saa hii tuambiwe. Na tulikuwa tunalipa hiyo manyumba hapa, tunaambiwa 200, 500 tuliweza kulipa. Uhuru hapa hivi tukikuja, watu bado wako kwa matent. This government actually promised land and sijui nini and relocating people to less populated areas. Mbona hawajafanya anything about Mukuru? Ihinda-inĩ o rĩu mũnini wa President Rigathi Gachagua augĩte waki wa nyũmba cia raithi nĩ ũrataũkwo ũrĩa gũtarĩ, agĩkinyĩrĩria atĩ mĩeke kĩhĩri ya mawĩra nĩ ĩkũhingũka, itanya rĩa thirikari arĩ gwaka nyũmba 200,000 o mwaka. Our members of the National Assembly very aggressively for 2 nights passed the finance bill to create a housing fund to construct 200,000 houses every year. Among those 200,000 houses, there will be architects, there will be quantity surveyors, there will be building engineers. Kiumia gĩũkĩte mwena wa mũng'ethanĩro nĩ ũtanyĩtwo kũruta mwerekera thutha wa mbunge kũhĩtũkia watho ũyũ kĩharo-inĩ gĩa Kamũkũnji gũkũ Nairobi. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mwaura wa Ndung'u. Tuikirie na riboti iyo ni tugukorwo tugicokereria na riboti ino, koguo ndugagĩthi kũraihu. Bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra atumia a ndigwa gũkũ aingĩ ao magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera thutha wa gũtigwo nĩ athuri ao. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880880. Ningĩ no cera wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Asante kwa kunipigia simu. Simu yako nitaipokea kwa muda usiokuwa mrefu. Je, unajua kuwa wimbo wa taifa wa Kenya ulitokana na wimbo wa Kipokomo, mojawapo ya kabila za pwani nchini Kenya? Wimbo rasmi ulitungwa na Thomas Johnson Kalume. Ili kuset asante kwa kunipigia kama skiza tune yako, dial *811 *622 hash. Treat familia to unforgettable moments na Star Times. Usiwachwe nyuma. Cheki Hello Mr. Right kwa Rembo TV. Saisi tall, dark and handsome. Ni mwanaume ni kiasi. Familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Picheko. That's amazing. Emotions. Didn't I already tell you that I want you to be mine? Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Drama kibao. Action ya kubamba. To finish. I do not believe it. Israel by
familia nzima ijibambe juu tuko na favorites zote. Entertainment kusuit kila budget na lifestyle. Download Star Times on ucheki favorite shows zako on the go. Star Times, enjoy digital life. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1500 and student 1K. This is one for the ages. A rich girl. We, mimi naenda kwa dhahabu kuchukua loan ni baindudhi yangu. We, nataka pesa ya kujenga kibanda yangu. Na mimi nataka pesa nilipe mtoto wangu school fees. Nataka pesa niongeze stock. manzi logbook yangu itanisimamia nichukue nayo loan. Pia sisi mama wa chama tunapewa loan na dhahabu, twendeni. Na mimi nitachukua loan na title deed yangu. Dhahabu, mikopo rahisi kwa kila mtu. Malipo ni nafuu Dhahabu Microfinance Bank. Upgrade life yako leo na Dhahabu Microfinance Bank. Tugacokereria oro ringi ni Mutamburuko wa Mohoro. Ruhonge rwa guthurima waki wa manyumba guku bururi-ini NCA ni rwambiriirie kuheana marua kuri mafundi weru niguo kweheria mafundi ya maigirira aria makoretwo magikuruhanio na kumomoka kwa manyumba. Engineer Steve Nyakondo ni arutite mukana kuri fundi o wothe urirutaga wira wa miako atari na certificate kuma kuri NCA, akiuga matuko mao ni matare maya mahanikite thiko nini thutha wa nyumba imwe kumomoka mwena wa Murang'a na kuraga andu atano, toria mwandiki witu Dennis Fundi aratariria. Thutha wa nyumba ya ngorofa ithatu kumomoka na kuraga andu athatu kaunti ya Murang'a, ruvunge rwa waki wa nyumba ni rwa NCA ni rwambitie gukundika mitaratara ya gutura ya kurigiria mitoni ya kumomoka kwa nyumba iria koretwo ikionekana na wingi na kuraga andu bururi-ini. Kiaria vindi ya kuthomithia mavundi makiria ma magana mana kuma gicigo mbunge kia Manyata, Stephen Nyakondo abitha wa utwiri wa ruvunge rwa NCA thuthuria mavundi mengi ma nyumba bururi-ini matiri na utaramu ona kana marua ma kuonania ni makinyanithiriti ikiro cia gwaka, na kwoguo thutha wa gutambia mathomo ma mavururi-ini gutiri muvundi ugetikirwo kuruta wira atari marua. The fundis that implement these projects are not fundis that are accredited. They are not fundis that have good competency. So the NCA programs that we have for accreditation makes sure that the fundis that are on site are the fundis that are qualified. Niguo gutigirira kandarathi ya waki wa manyumba ni mararuta wira ukinyanithiriti ikiro. Nyakondo auga maita NCA makamakanjagira marua ma wira na makirariria nyumba iria makite ciatuika cia kuomoka. We have a program for blacklisting contractors. If you have a contractor whose projects have failed, and we have some similar projects that are happening in Nairobi where we are currently doing inquiries, and if we find the contractor is culpable, there are actions that are taken. Mwenari wake mbunge wa Manyata John Mukunji urero agwatanirite na ruvunge rwa NCA gutavania mathomo mau auga mavundi mau matuika makuvewa certificate ni magokorwo makigira mieke ya mawira kuma gwitavarira ira rathi na mbere ya thirikari nene ya waki wa nyumba cia thogora wa nthi na wa undu umwe na mawira ma waki wa irathi na wabici cia wathani wa matura maria magakorwo magitwarithio na mbere na wabici yake. Ithara riria kwagia opportunity ya utumi wa nyumba itigakorwe igatumagirwa na guku kwe ni andu anja ni tugukorwo tugisupply andu aya maretwa skilled na unskilled labor kana aria metagwo KYM kwi project iria igokwa cia around us nigetha ivote gukorwa imwana ici kigia tumawira. Kuona mathomo ma kuva mavundi certificate makataragithwo na mbere na ngwataniro na mathukuru ma kiovundi agwatitemi maikirite na kwi mavundi kumira na wingi na kuthoma ni tondu uge wao ni urendekana nginya mavururire manager. In Kenya at the moment we are having a program of what we are calling CBET,
there is competence-based education and training to ensure that people are properly skilled other than concentrating too much on theory. And that is what now we are doing. Muvango uyu wa ruvenge rwa NCA wa kuthomithia mavundi na kumava marua urarongoreria gutigirira ati agwatitimi onthe awakini mena ugi uria urendekana wa gutuma nyomba ina kirathi niguo kurigiriria mituno ya womuke wa nyomba kuonekana. Vanduriva Kameme TV ni gicigo ria mbuga kia Munyata kaunti ya Embu. Nyebeta Dennis Fundi. Tugethina mbere thirikari ni thingatetwo kuongerera kigina kiria githukagirwo thirikari cia county niguo kuihotithia kuheana motungata makinyaniru ma urigitani kuri muingi. Akeria hindi ya guthurima mirutire ya wira ya thibitari cia muingi county ya Murang'a, muikariri giti wa kamiti ya Senate egi ugima wa mwiri Jackson Mandago ni ugite nyingi cia thibitari cia muingi county ino itire na aruti wira a kuigana gukiringithanio na namba ya arwaru aria maretha motungata. Mwandiki witũ Wambui wa Mwangi na riboti ĩno makiria. Nĩ icera rĩa kamĩtĩ ya Senate ĩgiĩ ũgima wa mwĩrĩ mathibitarĩ-inĩ matiganĩte kaunti-inĩ ya Murang'a. Itanya rĩnene arĩ gũthũrima mĩrutĩre ya wĩra ya mathibitarĩ maya. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ, muikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Senator wa Uasin Gishu Jackson Mandago uhoro ni uhithukire ati maingi ma mathibitarĩ kaunti-inĩ ĩno ni mageretie kugacĩrithia motungata ma ũgima wa mwĩrĩ, ĩndĩ ũkunderu wa mbeca iria thirikari ya kaunti ĩgayagĩrwo ndũngĩhotithia gũkinyanĩria motungata marĩa magĩrĩire. When we speak about quality healthcare, when we speak about accessible healthcare, the first thing that we must have in that facility is qualified human resource. And in health, it's not like other sectors. Because of the narrow specialization of each sector of medicine, you need quite a number of staff to make an hospital to be able to run effectively and efficiently. Mandago akiuga thĩna mũnene nĩ wagi wa arigitani a kũigana mathibitarĩ-inĩ ma kaunti ĩno. Nurses to run a whole outpatient department where you have one nurse in a day is extremely very, very difficult. And that is why we keep saying as Senate that we need to increase resources going to counties. Akiaria ihinda-inĩ o rĩu Senator wa Murang'a Njũnyũtũ ũrĩa nĩwe kĩhumo kĩa icera rĩrĩ nĩ ahoire kuongererwo kwa indo iria ihũthĩkaga gũtabanĩria arwaru ithimi citiganĩte thĩinĩ wa laboratories, makiuga thibitarĩ ici nĩ cirabatara gũcenjio ũthiũ wacio narĩ kũhakwo rangi, ũndũ ũrĩa mũnini wa gavana wa Murang'a Stephen Mũnania augete nĩ mageretie gũkĩria ũgima wa mwĩrĩ kuma harĩa maũkorire ta thirikari njerũ. Kina maũndũ marenda gwĩkwo, mĩrango nĩ twani kwenda kũhakwo rangi, na twaria na arĩa marigitanaga gũkũ na ũrũgamĩrĩri wa thibitarĩ matwĩra rangi ũcio waumire nĩ ũndũ wa njiki gĩthambia hĩndĩ ya COVID, na twakĩona kiu no gĩtũmi kĩrakĩiguĩka, no twarĩkana nĩ mekũhaka rangi kũrĩa kwagĩrĩire. Kĩndũ kĩngĩ nĩ atĩ kwĩna indo ciĩtagwo reagents kana indo iria ihũthĩragwo kũrĩa laboratory, andũ aitũ maiga laboratory, nĩ ũndũ wa mũndũ akĩenda gũthimĩrwo icio nacio ciĩna ũkunderu nĩ ikwenda irehwo nĩgetha mũndũ oka gũkũ agoka agathimirwo indo ciothe na agathondekerwo gũkũ. Na twĩ gũkũ tũmahingũrĩre nĩgetha tũmere mone maũndũ marĩa tũreka marĩa megiĩ thibitarĩ citũ, maũndũ ma Kang'ata Care, maũndũ marĩa tũreka ma improve dispensary citũ, maũndũ ma improve level 5 hospital itũ, mone maũndũ marĩa tũreka Maragwa na mone maũndũ marĩa mothe mangĩ tũreka. Hĩndĩ ya icera rĩrĩ kamĩtĩ ĩno nĩ ĩhotire gũcera thibitarĩ-inĩ wa Mũri Rangers, Maragwa Rural na Murang'a level 5. Wakĩigua kamũhwa ngunyĩra nĩguo ngururĩrie na ngũthererie tondũ gaka nĩ kanya kohoro kuma Metumia Ndigi Magũrũ. Rĩtwa rĩakwa nĩ Sarah Wambui wa Mwangi. Thengio Wambui wa Mwangi nĩ riboti ĩyo. Tũgĩthiĩ na mbere, ngucanio nĩ tumũkĩte gatagatĩ ga cibũ wa Mawingu kaunti-inĩ ya Nyandarua na mũtumia ũkũrĩkanĩte ta Wambui wa Ng'ang'a thutha wa Wambui gwĩkũĩra atĩ cibũ nĩ amũtunyũkithirie mũgũnda wa eka 12. Wambui augĩte nĩ akoretwo ambia kũrĩma mũgũnda-inĩ ũcio thutha wake gũthamio nĩ thirikari kuma
mwena wa Kibishoi Githunguri kaunti-ini ya Kiambu ende Shifo agitahira mugunda ucio na thutha-ini kumomora nyumba iria yakeirwo muruti wake wa wira. No na gukiri uguo kuhitukira njira ya thimu Shifo uyu ni areganite na ndeto eno akiuga we gutire mundu atunyite mugunda na ngucanio yake na mutumia ucio ikoretwo igoti-ini na undu uria mwagiriru ni gweterera itua ria igoti. Mwandiki witu Mathew Ndung'u na riboti ino. Mushini kwa Wambui wa Ng'ang'a itura-ini ria Rwai mwena wa Nairobi turacemania na uthiu mutuku wa mutumia muhinyirireku meciria maingi makioneka guthie na mbere na kumwagithia thayo. Wambui etaririe ati acenjanirie mugunda wake wa Kibishoi kaunti-ini ya Kiambu na eka 12 mwena wa Mawingu Nyandarua thutha wa thirikari kwihoa ikari maheane migunda niguo kuhe kamweke kwa arami gwa thukuru wa Kibishoi no ria kwa ihinda rĩrĩ ũkũrĩkanaga ta secondary ya Kĩere-inĩ. Andũ magĩkĩrwo matware mataitu D mao kũu cukuru na rĩrĩa andũ magĩtwarire nĩguo twacokire tũgĩgĩtwarwo tugayukanĩtio andũ maita matatũ, amwe magĩtwarwo Kameme Kinari, arĩa angĩ magĩtwarwo Mĩtĩ Mĩingĩ na amwe tũgĩtwarwo Mawingu. Thutha wa kuheo maratathi ma kwĩgwatĩra mugunda wake mwerũ, Wambui na ũrĩa nĩ mutumia wa ndigwa kũire mugunda ũcio wacokire kũhawa municipal wa itura rĩa Mawingu, ũrĩa wacokire kũmomora nyũmba ĩrĩa akĩire mũruti wake wa wĩra na kũmũtiga arĩ mũcingimanĩre nĩ mũtũrĩre. Athiĩ Nyahururu borithi tondũ Wanjiru ũyũ nĩ anumaga, ona mũthĩ ũyũ ndarĩ andigithĩria ngĩnyona njĩraga ndĩ mũkũrũ na ndironaga ũhana ũguo, ngakĩmwĩra ũkũrũ nĩ wakwa tigana naniĩ. Augĩte na maratathi mothe ma kuonania niwe mwene mugunda ũcio, akĩongerera atĩ ũthuthuria wanatabanio nĩ honge cia ũgacerũ thutha wa ngucanio na Shifo wonanirie atĩ Shifo ndarĩ mugunda na abatie gũthitangwo. Mugunda ũcio nĩ wacokire kũrehe thĩna hĩndĩ ĩrĩa Shifo ũcio headman ũcio nĩwe wacokire agĩtutunya mugunda ũcio agĩtharia nyũmba ĩyo ya twakĩte. Nĩ ngucanio kuruhanĩtie muthuri ũkũrĩkanĩte ta Gĩco wa Kang'arũ, muthuri ũrĩa wacokire kũgũrĩra mutumia wake mugunda ũcio thutha wa Wambui kũhatĩrĩrio nĩ mũrimũ wa mahĩndĩ, na ũrĩa ũkoretwo handĩte cira igoti-inĩ akĩenda Shifo wa Mawingu atacokirio makinya nĩ kĩrĩa atarĩirie ta kuna kĩhoto kĩa Wambui. Mau nĩ twathire igoti-inĩ 2017 tũkĩapply cira nĩgetha Wanjiru aingatwo tuheo kutoda ya kweheria Wanjiru mugunda. Cira nĩ wathikĩrĩirio na cira witũ gĩteo nĩ igoti. Aeri mahoete thirikari kũingĩrĩra ndũgamano ĩno ĩrĩa mahinyĩrĩirie thiĩte na mbere na kũhotomia kĩhoto kĩao, makĩria makĩenda minista wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kithure Kindiki kũingĩrĩra. Niĩ ndĩrĩ ona thĩna tondũ nĩ njiguagĩra mũthuri ũcio tha tondũ ndarĩ ahota kũingĩra mugunda atungate. Mwena-inĩ wake Shifo wa Mawingu Milka Wanjiru agĩcokia thitango na njĩra ya thimũ, augĩte we ndarĩ mũndũ atunyĩte mugunda, akĩhinyĩrĩria mugunda ũcio ũkoretwo na ngucanio igoti-inĩ na ũndũ mwagĩrĩru makĩria nĩ gweterera cira ũrĩa ũhandĩtwo kuo tuithanio. Ndanekwo investigations akĩenda kũbutithia mutumia ũcio na investigations cikonania nditunyanĩte kũringana na sheria rĩ njũĩ cira ũrĩa igoti-inĩ rĩ ndũ ĩyo nĩ contempt. Ũguo rĩu athiaga kwa media stations no nyendaga ku play cool tondũ one day administrator niĩ njũĩ ndigũtunyĩte mugunda wake. Ingĩhoya ihoya Wanjiru athengio mugunda ũcio. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mathew Ndung'u. Thengiũ Mathew Ndung'u, tũgakĩhoya kĩhoto hau nĩ gĩgũkorwo gĩgĩthingatwo no rĩu no gũgĩeterera itua rĩa igoti. Thukuru cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ nĩ ciũrĩtio gwĩkĩrĩra kũgacĩrithia tabarĩra cia ũthuthuria na ũthundũri iria ingĩteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩkia mathomo kothi-inĩ itiganĩte.
Akeria hindi igongona ria kuhumba thũmbĩ arutwo matanyihĩire 4,000 University-inĩ wa Jomo Kenyatta, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu nĩorĩtie thukuru cia university kũiga keheri-inĩ kĩgĩna gĩa gũkinyanĩria tabarĩra cia ũthuthuria na ũthundũri nĩguo gũcaria kĩhonia maũndũ-inĩ ngũrani marĩa magũmĩire bũrũri ta ũcenjia wa rĩera, ũgima wa mwĩrĩ hamwe na mangĩ maingĩ. Mwandĩki witũ Ngina wa Wandurwa no tũharĩirie riboti ĩno. Ũthuthuria wa ica ikuhĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa ndari gũkũ bũrũri-inĩ wonanĩtie atĩ namba ya andũ arĩa matarĩ wĩra bũrũri-inĩ yongererekire na makĩria ya andũ milioni 2.9 gũkinyĩria mũthia-inĩ wa mwaka mũhĩtũku. Maya magĩũka rĩrĩ ngarama ya mũtũrĩre ikoretwo ĩkĩambatĩra o mũthenya. Ona thirikari ĩkĩgeragia gũthondeka mĩeke ya mawĩra makĩria kũrĩ mbeũ njĩthĩ, thukuru cia mathomo ma ngathĩ cia igũrũ nĩciũrĩtio kũhĩmbĩria tabarĩra cia ũthuthuria iria ingĩteithĩrĩria gũthondeka mĩeke ya mawĩra kũrĩ makiri ma mbeũ njĩthĩ arĩa mararĩkĩrĩria mathomo ma kothi itiganĩte. Research is the ripe food for generation of new knowledge and innovations. I therefore challenge our universities to redouble their efforts in mobilizing additional funding for research as well as fast-tracking commercialization of the various research output. Maya meyumĩririe hĩndĩ ya igongona rĩa kũhumba thũmbĩ arutwo University-inĩ ya Jomo Kenyatta, Minista wa Gĩthomo Ezekiel Machogu akiuga angĩkorwo university gũkũ bũrũri-inĩ nĩ gũkinyanĩria muoroto wacio, tabarĩra cia ũthuthuria nĩ irabatara kũhũrwo njeki kĩmbeca. To providing research funds, Your Excellency, as you have directed, that we increase this figure to support our universities to execute this very important mandate, because indeed that is the #1 mandate of any university. Mĩario ya Machogu ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua ũrĩa ũrĩtie mbeũ njĩthĩ aya kũhũthĩra ũtaaramu ũrĩa marathomeire thukuru kwĩyaka kĩwonjoria handũ ha gweterera mawĩra ma wabici. I don't want to sit here and lie to you that we have jobs for you. These jobs we are going to create together with you. This is a University of Science and Technology. In the housing program, this university and the graduates from here are a very big beneficiary, because you are the people to design these houses. The QSs are the ones to do the bill of quantities. The engineers are the ones to do the structural drawings. Gachagua augĩte thirikari no ĩgũthiĩ na mbere kũhũra njeki tabarĩra cia gĩthomo nĩguo gũteithĩrĩria arutwo kwĩgwatĩra ũtaaramu ũrĩa ũrabatarania kwĩgwatĩra mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ ona nja ya bũrũri. Handũ-inĩ ha Kameme TV, gĩtagwo Ngina wa Wandurwa. Tũgĩikĩrie oro rĩngĩ nĩ tũgũkorwo tũgĩcokereria thĩinĩ wa ikereka rĩa gatatũ rĩa mũtamburuko wa mohoro na tũgĩcokereria bũrũri wa Kenya kũnyitanĩra na thĩ yothe gũkũngũĩra atumia ndigwa gũkũ aingĩ ao magĩtarĩria mĩnyamarĩko ĩrĩa makoretwo makĩgerera thutha wa gũtigwo nĩ athuri ao. Dhahabu Microfinance Bank rĩu nĩ mokĩte na mũrurumo mũnene wa gũgũkwamũra wewe na bata wa mbeca. Aranĩria na Dhahabu Microfinance Bank ũmũthĩ kũhĩtũkĩra 0727 880 880. Ningĩ no ũcere wabici-inĩ ciao harĩa Reliance Park, Kamakis Bypass, kũng'ethanĩra na mũkawa wa Green Spot. Dhahabu Microfinance Bank. Beba chapa sasa na tatua tatu. Cheza na mbao tu, ushinde chapa bonus ya hadi $500,000. Kila unapocheza unajiongezea nafasi ya kubeba brand new tuk-tuk, piki, car wash machine, posho mill machine na bidhaa zinginezo. Nenda kwa M-Pesa, weka paybill number 150 chagua nambari zako tatu za bahati kati ya 0 na 9 ukifuatanisha na neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 10 hadi shilingi 1,000. Over 18s only.
Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Coming soon, an all-new Focus on Africa with me, Waihiga Mwaura. I'll be live from our studios here in Nairobi every weekday with deeper analysis, conversations, and explanation. Focus on Africa from BBC News, making sense of stories from the continent and around the world. Jumamothi, mweri mirongo iri na inya June. Kameme. Kayo Kamuigi na Kameme TV. Kunyitanire na Jose Gatutura, Machete the King, na Samido. Turakurehera Dumo ya Safari Rally WRC 2023. Nekoria Malin Resort Naivasha Nakuru Highway. Shaking down the stage, Jose Gatutura, Machete the King, na Samido. Koigira no Matano Majomo regular VIP 1,500. Dumo ya Safari Rally. It's easier, it's bigger, it's better. It's Grand Megadrome. Cheza na shilingi 50 hadi shilingi 2,000 na ushinde mega cash ya 200 million. Isitoshe, kuna mega bonus ya up to 20 million shillings kila Jumatano na Jumamosi. It could be you. Nenda kwa M-Pesa paybill number 777-000. Andika neno KTV. Cheza na kati ya shilingi 50 hadi shilingi 2,000. Round hii ni more draws, more cash and big wings na Lotto. Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB. Tugacokereria oro ringi ni ikereka ringi ria mutamburuko wa mohoro. Tuthina mbere bururi wa Kenya ni unyitanire na mabururi mangi thiini wa thi gukungwira muthi wa atumia ndigwa kuria honge itiganite hamwe na ikundi cigomanire kundu gutiganite niguo gwikira na hinya undu umwe na guthomithania bata wa kumenya ihoto ciao. Kaunti-ini ya Naikuru gikundi gia Come Together Widows and Orphans ni kinyitanire na atumia aya kuria amwe ao matariirie menyamariko iria makoretwo makigerera kuma riria matigirwo ni athuri yao gukuna watumia kuma kaunti-ini ya Nyandarua magikaira thirikari imateithiririe guthondeka watho wa ugai wa indo hindi iria muthuri arikia kuhuruka. Riri thĩ yothe irakũngũĩra muthi wa atumia ndigwa. Atumia gũkũ bũrũri-inĩ nĩ manyitanĩire gũkũngũĩra muthi ũyũ ũnyitanĩri-inĩ na ikundi na honge itiganĩte. Taũni-inĩ ya Naikuru nĩkuo gĩkundi gĩa Come Together Widows and Orphans kĩgomanirie atumia kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri. Muoroto mũnene arĩ gwĩkĩra na hinya kumathomithia bata wa kumenya ihoto ciao ũndũ ũmwe na kumathomithia njĩra itiganĩte cia kwĩmathĩra ũboco wao. Na nĩtũkoretwo tũkĩgerera moritũ-inĩ maingĩ tondũ rĩngĩ tũtirahota gũkinyĩra ta rĩu twakwĩrwo mũthuri gũthiĩ kwanjĩrĩria kũria mũgũnda wa mũthuri wakwa ũrarĩ ha kana ithuĩ tũgũikara hana ciana ugakora gutire mundu urenda guguthikiriria. Akiaria hindi ya kigomano giki mwambiriria wa gikundi giki Diana Kamande ni atariirie moritu maria atunganire namo thutha wake gutuika mutumia wa ndigwa na kiria giacungiriirie kwambiriria gikundi giki kiria giteithiriirie atumia kihiri kuma kundu na kundu. Atumia guthie kuria magitua macani mundu akerwo ndekuheo magana make 5 kana 1,000 atari arakomona ke kia hinya. Kesi icio ciothe cioirwo nĩ FIDA na tukahingũra atĩ nĩ tũkwambĩrĩria gwĩka atĩa, tũkwambĩrĩria macira macio na FIDA. Veronica Nyawĩra nĩ ũmwe wa atumia arĩa magunĩkĩte na gĩkundi gĩkĩ thutha wa mũthuri wake kũhurũka mĩaka 10 mĩhĩtũku, gũkũ agĩtarĩria ũrĩa ateithĩrĩirio kwĩgwatĩra ũtonga wake ũrĩa atigĩirwo nĩ mũthuri we.
Na kwa kaunti-inĩ ya Nyandarua atumia ndigwa nĩ makaire thirikari ithondeke watho wa ũramati wa indo iria itigagwo nĩ athuri ao marĩkia kũhurũka, kuona makoretwo magĩikara mũtũrĩre wa thĩna mũingĩ na kũherithĩka thutha wa indo ciao kwĩgwatĩrwo kĩa hinya nĩ famĩlĩ ya mũthuri. Kuna mashida mengi sana wajane wanapitia, na kama bwana amekufa ananyang'anywa vitu vyake vyote, inheritance yake yote inachukuliwa. Mũmbunge mũtumia kaunti-inĩ no Faith Gitau nĩ atarĩirie makinya marĩa makoretwo magĩtacũkia mũtaratara-inĩ wa kwarahũra mĩikarĩre ya atumia na athuri aya nĩguo kwagĩrithia mũtũrĩre wao. Lianza hii project ama program ya kuangalia since 2017. Kwa hivyo nawaangalia vizuri, naona wale wako na groups tunawainua, tunawapatia pesa ya kujisimamia. Faith nĩ orĩtie mũingĩ gwĩtĩkĩra kũiyũkia atumia aya hamwe na athuri arĩa atumia ao mahurũkĩte arĩ njĩra ya kũmonia wendo hamwe na kũmanyitĩrĩra na kũmahũra njeki nĩguo kũmahotithia gũtorania mũtũrĩre-inĩ. Tuwaonyeshe upendo, lazima tuwe nao, sababu tukiwaachilia wanaenda chini vibaya sana, wanaenda haraka sana, wanakufa haraka sana, lakini tukiwa hapo nao tukiwaangalia tunawainua. Oho nĩ augĩte ũgai wa indo nĩguo koragwo arĩ thĩna na mũhĩnga mũnene kũrĩ atumia aingĩ a ndigwa na kũrĩa eranĩire wĩhotori wao ta atongoria harĩ kũrũĩra ihoto cia atumia aya. Mambura ta maya nĩ matabanirio kaunti-inĩ ya Kiambu, kũrĩa gavana wa kaunti ĩno Kimani wa Matangi nĩ augĩte thirikari yake nĩ gũkorwo ĩkĩnyitĩrĩra atumia aya nĩguo kũmahotithia kũrũĩrĩra ihoto ciao ũndũ ũmwe na kũmonithia bata wa gũtorania mũtũrĩre-inĩ. We are donating 1 month old kienyeji chicks, 10 for each woman in organized groups, whereby once they get that we'll be following now up with them. How are they doing? Tuliona kwa serikali hata wakati ya nominations hakuna hao wajane walichukuliwa, hata hao wadogo wajane kama sisi hatukuchukuliwa. Mambura ta maya nĩ matabanirio mwena wa Ruiru, kũrĩa atumia a ndigwa makũngũire mũthĩũ na njĩra ya mwanya gũkũ magĩkũngũĩra na nyĩmbo nginya kanitha-inĩ wa Jesus Compassion Ministries. Makĩaria maugĩte makoragwo makĩgerera mĩtangĩko ĩtiganĩte kuona matikoragwo na wĩgitio na andũ a kũmarũĩrĩra. Ate ndũkũhota kũruta wĩra kana ũtindage ũkiuga no atigirwo etigwo atumia no nginya tũrute magũrũ ngonia tũthiĩ tũkarute wĩra tũrere ciana citũ no ndũngĩitanariganĩrwo. Thirikari nĩ kwenda mũno ĩrore atumia a ndigwa nĩ tondũ atumia aingĩ ao nĩ matunyirwo indo ciao, angĩ makĩingatwo, angĩ nginya ona matiũĩkaine, ciana ciao cikĩhana ta ciahanire chokora. Ndamoire nĩ mathĩna marĩa mageragĩra atumia arĩa aingĩ makoragwo kanitha witũ, aingĩ nĩ kũmenwo, aingĩ nĩ kũregwo, aingĩ nĩ kũingatwo, na niĩ ngĩtua itua rĩa kũmoya na tũkĩmatua kĩndũ gĩa bata kanitha-inĩ witũ nĩgetha makoragwo marĩ riri wa kanitha ũyũ na makahoyaga kanitha-inĩ ũyũ. Nĩo mahoyagĩra tondũ aya mũthuri wao nĩ Ngai, mũthuri wa atumia ndigwa akoragwo Ngai. Rĩu hĩndĩ ĩrĩa mekũhoya maragĩria Ngai eta mũthuri wao na akamaigua na ihenya. Niĩ hakwa kĩrĩa ingĩhoya thirikari mũno on behalf of JCM Windows nĩ atĩ nĩ tũkoragwo hĩndĩ ĩmwe tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na nĩ ũndũ wa gũtunywo nginya property citũ kana iria twethete na athuri aitũ, rĩmwe cigakorwo nĩ cioywo nĩ andũ ao, cigakorwo nĩ ciathiĩ moko-inĩ mao na tũgakorwo mũndũ akerwo ethe wakiri. Tũgĩthiĩ na mbere, ethari ngũĩ arĩa maikaraga mwena wa Mbũyũ wa ndini ya Reshaũbondo gĩcigo-inĩ kĩa Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua nĩ morĩtie thirikari ĩtĩkĩre gũthuthuria na gũkũrana andũ arĩa makoretwo makĩmatunya mĩgũnda yao na ĩrĩa maheirwo nĩ thirikari. Ethari ngũĩ aya makĩaria hĩndĩ ya gũtũngwo na irio hamwe na maĩ ma ndobori kuma kũrĩ thirikari ya kaunti ĩno, maugĩte gĩkundi gĩa tũrĩa nĩme gĩkoretwo gĩkĩoya mĩgũnda yao na gĩthũri, thĩna ũrĩa maugĩte ũrehetwo kumana na wagi wa taito cia mĩgũnda ĩno. Aya nĩ ethari ngũĩ arĩa maikaraga kambĩ-inĩ ya Umoja Mbũyũ na wamarora mothiũ mao ũkona atĩ ti akenu na hanini kumana na kũhatĩrĩrio nĩ mathĩna matiganĩte.
Thina wa ng'aragu, wagi wa maĩ gatagatĩ-inĩ ka mangĩ nĩmo mahiũhĩtie ngwatĩro gũkũ, no thĩna ũrĩa maigĩte na wagagu makĩria nĩ wĩgwatĩri wa mĩgũnda yao, ta ũrĩa Isaac Kimani ũrĩa nĩ mũikarĩri gĩtĩ wao aratarĩria. Hoya thirikari through His Excellency the Governor, MP witũ Honorable Gachagua magerie gũkinyanĩra na ũndũ ũcio, na tondũ ona ihoya rĩrĩ no tũgerie gũkinyĩria ona Senator witũ nĩwe Kaba Methu atuteithĩrĩrie ũrĩa mĩgũnda ĩyo ĩgũcoka. Kimani oigĩte itanga imwe iria mataciũĩ ikoretwo igĩũka mwena ũyũ na kwĩgaĩra mĩgũnda ya amwe yao, ndeto ĩrĩa augĩte nĩ ya kĩeha makĩria kuona matirĩ na kũndũ kũngĩ gwa gũthiĩ. He mĩgũnda tena ĩgwatĩirwo nĩ andũ kĩũmbe na megwatĩra magacoka ĩgatũrangwo buroti na ĩkenderio members of the public. Nĩ harĩ atongoria makoretwo makinyitanĩra nacio, makoretwo magĩka atĩa, acio makoretwo makinyakua mĩgũnda ĩyo ya IDPs. Kĩrĩro kĩa andũ aya nĩ gĩthikĩrĩirio nĩ gavana wa Nyandarua Kĩarie Badirisha ũrĩa arutĩire mũkana mũrũrũ kũrĩ atunyani acio na kũrĩa augĩte nĩ marathagathaga mĩhang'o ya kũheana title deed cia mĩgũnda ya andũ aya. Mesema hakuna mtu shamba ya IDP ama ya mkaaji hapa itanyakuliwa. Hatutaki kusikia maneno ya title saa zingine. Wakati mwingine tukija hapa. MCA wa gũkũ Kamau Gathongo augĩte thirikari na atongoria nĩ mabatie gũkũrana na gũtirĩrĩra andũ aya na njĩra itiganĩte kuona nĩ mariganĩire kwa ihinda iraihu. Ndamuhakikishĩra His Excellency the Governor ekuhakikisha nĩ mwaheo title na nĩ tũrĩũka gũkũ gũcineana. Handũ-inĩ ya Kameme TV kuma Ndaragwa kaunti-inĩ ya Nyandarua niĩ njĩtagwo Francis Mwangi wa wĩra. 3:43 nĩrĩo tũgũikĩria oro rĩngĩ, ndũgagĩbacie mĩtambo, nĩ tũgũcokereria. Cheza kama wewe na cheza sita. Wihotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kuuma 1 nginya 6. Ikira muigano wa beti yaku kuwihotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. If I was a rich man. Saturday, June 24th, experience an a cappella extravaganza courtesy of Waruguru Kibuga and her bandmates of Yale Wiffenpoof's a cappella. It's all going down at the Sarit Expo Center from 7 p.m. Tickets available on muh.com and mtickets.com. VIP 3K, regular 1,500 and student 1K. This is one for the ages. We're a rich girl. Congrats! I love it. It's the kind of launch that Betty does, but it looks like a mini wedding, to be honest. I feel like it's the age difference. She treats me like somebody who's actually older than her. There's a hole. Yeah. My jeans just ripped open. Guess there's too much goodness. I invited Robert today for my sisters to meet him. Hi! Wait a minute. I know that beard. Kameme TV manyitanire na kanitha wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria utongoragio ni Bishop Dr. Jane King'ori ni maragwitira a power packed kesha na kirugorio kia Bishop Jane King'ori Foundation ni Friday tariki 30 mweri uyu kwambiriria thaa 1 cia utuku. Kigoco gigatongorio ni Martin Janet and the Band, Karago wa Muraya, Shiruan, Sege wa Wiri na aini age aige. Presiding minister ni Reverend Ben wa JCM. Ni kesha nene kanitha-ini wa Grace Chapel Fellowship Center Donholm uria utongoragio ni Bishop Jane King'ori haria Donholm, Savannah kung'ethanira na Oyster Estate kurigania na Harambee Sacco. Igongona riri ni rigagukinyira imwe kwa imwe kuhitukira tabarira ya kigoco live thiini wa Kameme TV kuma thaa 4 cia utuku. Uhoro makiria hura 0790 552 300 ni ugoka na murata.
Kameme TV tugutwikanagiria nduma nigetha wone utheri. Wirori wa Kameme TV ruga kunyita ugeni tuthie na mbere na tafarira yitu ya muthenya wa umuthi na tondu gutire mundu turagia iru akahoya thina kuru ni kuongorereirwo ni maundu maya mothe nikio Kameme TV tutamburukagia guoko gwatha tugakunengera kiande gitu ukaririra ho ukeiturura na ithuĩ tukagia na ihinda ria gukugiria maithori kiria gikurituheire tukahota gukwaura murigo wa thina ona wa meciria ni gucokia ngatho na njuge Ngai amarathime niguo kogwatha o muthenya wa Jumamothi ciehanda thaa 2 cia utuku muthee Kiengei guka wa Nairobi agakunengereria kiande giake ukaririra ho ayo ndona kugia nyumba yakwa urukaigara njikire runo kihingo niko gitigarite niguo kogwatha na Kameme TV. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Tukaingira thiini wa gikunjo gia keri kia mbitika iharo-ini na mashindano ma ngari ma World Rally Championships umuthi ni maingirire thiku ya keri na kuria matereba megutwikanagia Loldia, Geothamo na Kedong uria ni uraihu wa kilomita 63. Sebastian Ogier agitwarithia ngari niwe wandikithirie ihinda riria riega ta uria mwandiki witu Ng'ang'a wa Nyokabi aratariria. Mashindano momuthi mambĩrĩirie stage ya kere ya Loldia macoka mathie Geothamo thutha ũcio matereba maya mandĩka thabarĩ ya imwe kwa imwe nginya Kedong na gucokera stage ici ciothe. O ta ũrĩa aingĩ maratanyĩte Akenya ũndũ ũmwe na macambĩki a ngari nĩ meyumĩrĩtie na njĩra nene gũkũngũĩra atwarithia aya ngothi a ngari na arĩa maumĩte ituri ciothe cia thĩ. This round hasa tumeona imeamuka because hata venye watu wamejitokeza leo na ni siku ya kwanza huku Naivasha, tunaona watu wamekuja wengi na hasa watu wanaenjoy sana na hasa wanaonea pahali vizuri, so hakuna ati ile kusubuka kwenda bali. Experience yangu ni mzuri, the planning, the organization, the spaces, kila mahali kwenye magari zinapitia imeleta kila mtu, imefurahisha sana watu. Gukinyanĩria rĩu muhotani wa mashindano maya mwaka wa 2021 kuma bũrũri wa Faraja, dereva Sebastian Oje niwe atongoretie na ceke 2.5 mbere ya muteteri wa mashindano ma mwaka ũyũ Kalle Rovanperä kuma bũrũri wa Finland. Actually, it's quite a little dampness in there, so the grip is fine, pretty consistent. Only the downhill on the top with the gravel was quite slippy. I struggled a bit in there as well, but yeah, I tried to have a decent speed, but nothing crazy because long weekend ahead. The downhill section, which is really narrow and a lot of loose gravel, was really difficult. I think this one is gonna clean a lot. I couldn't do much there. I was even struggling to make the hairpins on the gravel line, so that was tricky. But other than that, safe and clean run through. Mukenya Carl Flashtundo agiteithio nĩ mũteithĩrĩria wake Tim Jesop marugamĩire namba 16 magĩtwarithia ngari muthemba wa Skoda Fadia R5 gũkũ nake dereva mwĩthĩ Hamza Anwar akĩrũgamĩra namba 18 gĩkĩro-inĩ gĩa gatatũ. Yeah, I have no hybrid all. Rũciũ mashindano maya makambia Soisambu macoke merekere Elementaita gũkũ stage ya muthia El Sleeping Warrior. Handũ-inĩ ha metha ya mathako ya Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Ng'ang'a wa Nyokabi. Irene Kimais wa KDF niwe muhotani wa mwaka ũyũ wa kĩbũrũri ihenya-inĩ rĩa mita 10,000 thutha wa kũhiũkia ũhotani ihenya-inĩ rĩrĩ hĩndĩ ya mũthĩ wa mahenya maya kĩharo-inĩ kĩa Nyayo Stadium. Catherine Relin arĩkirie arĩ wa kerĩ gũkũ nake Ruth Chepngetich akĩrĩkia arĩ wa gatatũ. Mwena-inĩ wa arũme njorua ya tene ya half marathon Kibiwot Kandie nĩwe ũhiũkirie ũhotani gũkũ akiuga kũhũthagĩra mashindano maya ta meharĩria mbere ya mashindano magwetha timu ya bũrũri mweri ũkĩte. Mahenya maya marambĩrĩirie mũthenya wa ira na magatirihwo mũthenya wa rũciũ. I'm happy to be the winner of the 10 kilometers, of which my preparation has gone on well.
of which I was having that feeling that I will win the race because my preparation was okay. Because in the next 2 weeks there will be trials for the World Championship, of which my training was focusing on the trials, and I was coming here to test the body if it has picked up, and actually I'm feeling I'm in the right direction. Na gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Joshua B ni atetete ni gwikururia kwa mihango ya waki wa kiharo gya Kipchoge Keino mwena wa Eldoret gukwa gitetia minister wa mathako guku bururi-ini ya Babu na Mwamba ni kwaga kuingirira waki uyu ta uria eraniire. B augite waki uyu no uria wambiriirie miaka 11 muhituku ungiri kurika agikorwa Babu ni awikirire ta uria ari mutugo kaunti-ini ingi. Oho ni ongereire ati gwikururia guku ni kuracokia thutha mihango ya mathako kaunti-ini no na uguo kuima mbeu njithi mweke kuma mwena ucio kuonania taranda ciao ni kuhuka irahuka. Ukuje kwa hiyo stadium ya Kipchoge, ni ulikuja siku ile tukaenda na wewe pale na ukafuatisha sura, nikafikiri kazi itafanyika. Hakuna kitu ilifanyika. Tunataka kusema, ambia sisi ukweli. Kama hii kitu haifanyiki, utuambie haifanyiki. Kulikuwa na matumaini yenye hakuna. Kule mahali pengine ni tayari. Hii yetu mahali tunasema ni county of champions. Champion kitu gani na hakuna stadium hapa? So pesa zote za kusaidia sisi tujenge stadium imwakiwe sahi between now and August ya devolution. Tuhakikishe tumesukuma. Na kama kuna mtu alikula pesa ya hii county na kula pesa ya stadium, si ashikwe. Riboti iyo niyo ya tutirihira Mutamburuko witu wa Mohoro tugagicokia ngatho ni unyitaniri waku onawe wakorwo gitwandikirira ndumiriri ciaku. Agnes wa Wairimu Agnes wa Mwarimu Urembo Cosmetics Kirugo ya kaunti-ini ya Kirinyaga mena wa Boi wa Kamutu na Emma Gitari wa Fortune Sacco Kirugo ya matindaga mari ceceni-ini ya Kameme TV. Tugagicokia ngatho nyingi muno makiria ni gututegera matu maku ona ningi gutwihokera mathaa maku tukumenyithie maria matinda makihanika muthenya wa umuthi. Ihinda-ini riri tukiinikiriria Martin wa Janet ni gukorwo kioerera haha korwo agigutereba thiini wa tabarira ya Kigoco Live. Gagikwendithiria wiroreri mwega njitago Gathoni wa Ng'ang'a tuma na Nyambura wa Musha mwathiriri witu na njira ya ciiko. Ngai wa muoyo akwendia kurathime utuko mwega. Ngai njega. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Riri kuratha, bururi wothe wa Mugikuyu ugacangarara. Nario imereta itekete, ukiumagaria mahiu tukoimagarania nawe. Uri imathiro riaku tutikumaga ikuhi. Muturire waku na kio giaku tukaiyukia tugakijukania ikinya gwa ikinya ni tondu ndugu itu imatitio na ikagia cama ni ngwataniro itu. Riarikia gucoka ngoi-ini twetereire ciekirwo marigu tukarurunga na foi-ini tukarunga cia mohoro ma ngongo na tabarira iria itwegie o tathira ikinya tutiuma naguo. Kameme TV, muthegi wa ruriri. Ii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yo ti yaku. Tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga. Kumutwarira ihu akumuhe